Nĩ makũnia ma mboco na mbembe iria aikari a Ndaragwa maraheo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ marĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Minista Sicily Kariuki manyitanĩire na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ mwena ũcio nĩo marateithĩrĩirie kũgaya irio icio. Nakuo mwena wa Bomet, Gavana Isaac Ruto makĩnyitanĩra na gĩkundi kĩa Red Cross kĩa Bomet nĩ arugũririe woko ya gũcangithia mbeca cia gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu mwena ũcio. Drought is becoming a disaster as of now. It's quite serious. And I want you to remember, even as you walk around, that some people will not be able to have food the whole day. And they have no idea where they'll get food for tomorrow. Some have no water. Children are walking long distances to fetch water. And they are unable even to know where. Tũgĩtigana na cia ng'aragu, atongoria amwe a Murang'a nĩ mareganĩte na ũhoro atĩ kũrĩ na ikundi ireyũmba cia nyanake na muoroto wa kwagagia thayũ wa kaunti ĩyo. Watu waangalie mambo kasawasawa tondu hatire bata wa njambio tondu hatire bata wa njambia mundu uria ungi. Gutire mundu wi haha utoikaine ni thirikari kuria ari. Mundu una watho ni kunyitwo anyitagwo, no unete watho haha. Tutigetikire kwirwo ati kuri andu maroga kurwa mbara guku na uhoro ucio nitwarikirie tene wa thiini wa anake aitu nitwaumire kuu. Mĩhang'o-inĩ yao, atongoria acio nĩ maririkanirie mũingĩ atĩ kura nĩyo kĩhoto kĩao gĩa gũkorwo na atongoria ega matukũ-inĩ ma rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Njoroge.